Wapi duru ya Kinyoba? Haleluya. Yekaiwa mothi bosa duhare moyo. Yemudu watu yare mugeni kwende. Yenariri kamiro no muthenya umwe. Yeniakirira metha-ini ya muthamaki. Iguru ni kuri Ngai wikaga maundu. Baria matangihoteka ni mundu. Thĩinĩ wake maundu mothe nĩ mahotekaga. Na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Barida Nenaro imetaro nekenagia Itura rega yutio iguru Elie aikara gatagatĩ-inĩ karĩo Kwenyenye karĩtige kĩenyenyeka Elie keguoko Egwaku kũndware Na kũnginya kũrĩa gũtarĩ ũgwati Nyegekeine yaku ndingĩona Germano Nieto ditura gione mbaudu Ye maria tuonaga na mbaido Ye naria thiku maturaga Ine tondu wa gwĩtĩkia Ngai Ye aria rũaru rĩu nĩ mationea Ye naria thĩni rĩu nĩ mationea Ye naria marũndĩtwo moi Ye naria methe no ta marũgaime Ye atũnĩte ũmũrathamaka Eni Nĩgetha andũ na Kayole Junction maigue wega Ye Jesũ ariũkĩrire toma Ye gĩkĩhutia irema ciakwa Ye na gũkena nĩ arĩa metĩkagia Ye ũhoro wakwa na matone Ye nĩ arĩa arũaru rĩu nĩ mationea Ye narĩa thĩni rĩu nĩ mationea Ye narĩa marũndĩtwo moi
Kigoco Monday tugitwarithio wega fiu tugitongorio ni Jeremano Kahagi gakihoka kuria guothe ukiri thiini wa weekend nirakiri ndaihu fiu ndathi na mbere na gugikenera mwago wa muthenya wa umuthi. Karibu sana Jeremano. Thank you so much. Mwiroreri no kimwira kwanyu niku. Yes. Wahonokire ri uhikine wari. Wow. Waku. Oh, kaida hikania ringi. Oh, kwerohia. Oh, kwerohia ta Jubilee. Jubilee. Okay, ni sawa. Yes, mwiroreri wakwa geithika. Ini ni Jeremano Kahagi aratahinga na ndiguku muthenya wa muthe gwitu ni kamune kuria Muranga kamacaria kamune. Thengiu muno na nikio twi guku ni undu wa kugoca muthenya wa muthe tumuhe kigoco non stop. Yes. Asante sana Jeremano, ntukoretwo nawe thikũ nyingĩ na ngakiona kigoco giukite wega fiu na ngakiamukira nginyagia ndumiriri nyingĩ andũ makikĩnjĩra atĩ uko fresh barida. Niko fresh barida. Ugore kuga atĩ desa ni lugha ya Kiusani. Na wagiuka na jesi. Na wagiuka ni akuigwetwo nake. Yes. Marori wakwa nani gitagwo Kĩgunyũ wa Mami. Na nĩ kĩgunyũ kĩega tondũ nĩ kĩgunyũ kĩhonoku tũkire gũkũ na mũndũ Kĩgunyũ wa Mami. No nĩ kĩgunyũ kĩega tondũ nĩ kĩgunyũ kĩhonoku. Na gĩtirĩ ũru na mũndũ njũkire gũkũ ndĩ ta backup ya mũndũ gwĩtwo Jeremano. Rĩu nĩ rĩo rĩtwa rĩaku rĩrĩa gĩbandĩ-inĩ? Ngwĩciria rĩ kĩbandĩ rĩ nĩ Daniel Kĩgunyũ. Rĩu rĩa Usani rĩgoka wa Mami tondũ nyendete Mami witũ mũno. Na ngwĩciria na njĩra ũrĩa harĩa arĩ tondũ we ũnderete na mathĩna maingĩ mũno. Ũguo nĩ ũthũire baba wanyu? Ndimũthũire tondũ nĩ atũtigire ihinda rĩthiangĩte. Rĩu ngakĩona tondũ mũciari Mami nĩwe rĩngĩ ndĩkĩũĩ mũkĩria nĩwe wakĩnderete na mathĩna. Rĩu ngĩona Usani ndĩtania na Kĩgunyũ wa Mami wao. Ndũngĩtania na mũtumia waku? Mũtumia wakwa nĩ hĩndĩ arokire koguo endwo nĩ Ngai harĩa arĩ etagwo Ris wa Irimũ geithĩka harĩa ũrĩ no ndĩmwendete. Na wahana ta wekire ũhiki wa kanitha? Ndekire ũhiki wa kanitha nĩ wamenya Smile ndona kaĩ mũnabii tondũ nĩ mandekire ũhiki wa kanitha. Na Jeremano arĩ kuo na kĩina kĩgoco kĩarĩ kĩega mũno thĩinĩ wa ũhiki ũcio. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ kĩndũ ta nĩ kahinda mĩaka ĩrĩ mĩthiru tondũ ndĩ na kĩhĩĩ hau kĩnene mũno. Kia miaka ĩrĩ? Kia miaka ĩrĩ. Wageka tu. Kia miaka ĩrĩ. Kia miaka ĩrĩ kĩnene? Kia miaka ĩrĩ kĩnene. Kĩnene mũndũ gwĩtwo Smile. Okay. Sawa. Ndiũ kana kĩgunyũ ũcio ũngĩ njũĩ nĩ wanyu? Kwĩna kĩgunyũ ũngĩ ũĩ? Ĩni. Ngwĩciria no tũkotagwo Round Rock. Ngwĩciria kĩgunyũ ũcio ngwĩciria rĩngĩ rĩrĩa aciari tene nĩ mathiaga magathiĩ gũgakora rĩngĩ mena magacera mĩciĩ. Rĩu ngwĩciria rĩngĩ nĩ tũkũmenyana na wona wanyu. Nĩguo tũ-introduce kĩgunyũ kĩu tũmenyane. Sawa. Thank you so much. Thank you so much. Ndakĩrwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mbogo Icokia kanjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Andy Wawa kanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Twageithĩka mũno. Na Saka Junior. Onake nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũno Wanjikũ wa Sun City arĩ kĩno nake nĩarakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ. He MC Kiombo nĩ akĩnio nĩ kanda ĩno ya keyboard. Ngorwo Kuna mũndũ wĩtagwo Weche akanjĩra kũrĩa Kinyomba Monday represented. Asante sana. Ũngĩ nake Kadre ni Theuri wa Muigai de Nanyuki ithikai sana. Asante sana kukugi niko nete hado igana na ndona mundu wetagwo MC Clash na kiakajira kiri mitambo-ini ukinaki akajira uyu ni Joshua Nyati. Asante sana ndona ndamiria kukatempo ndo ndakona ukinaki akajira wao kigoco iko top ucio ni Ann Mamsi Wanjũ KMC nĩ gũkuonete thengio mũno makiria. Oho ndikĩrĩkĩtie gũkorwo na ageni nĩ gũkorwo na ũngĩ gũkũrehera. No in the meantime Jeremano nĩ wendete mũno na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ watwĩra rĩngĩ he rwĩmbo rwaku rwĩtagwo Aratahinga mũno. Yes. Nĩkĩ gwakinyĩria atĩa ũkĩina rĩu? Rwĩmbo rũu rwakwa rĩ reke njuge rwĩmbo rwakwa nĩ ndĩrwendete mũno tondũ mũndũ ona angĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ rugaga kĩndũ kũrĩ thikũ ici arata arĩa ũracera nao rĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa mwĩ nao o hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa marakuona. No ndũkanauge mũndũ nĩ mũrata waku reke thĩna waku ũgakonia mũrata waku nũ na makauga wakua nĩ wora. Ona hĩndĩ ĩrĩa we o mena thĩna rĩ niĩ gwakwa no kũrarĩrwo. No niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna thĩna rĩ ndionaga mũndũ arĩrwo. No niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna thĩna rĩ ndionaga mũndũ. Oguo nĩ ũndũ wanagerera life experience. Wekĩtwo atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona marĩa manaria ta rĩu ũkoraga ta rĩu for example rĩ
ugakora arata nĩ meciragia mathi keheri-inĩ makaria ciaku o Ngai akahuthira mũndũ ũmwe rĩu rĩngĩ ũratrustĩte mũndũ tuge for example twĩna kĩgunyũ haha tũtirakĩina nake akahuthĩka mũndũ ũmwe akahuthĩka nĩ ngoma ahũthĩre kĩgunyũ ũru nĩgetha athũkĩrie rĩtwa kana no Ngai akainterfere Ngai aingĩrĩra rĩ mũndũ ta kĩgunyũ hagatũmĩka mũndũ ũngĩ agoka akanjĩra tũraragia na ng'ania nayo waririkana harĩa ũigĩte mũndũ ũcio kĩrathi kĩrĩa ũmũigĩte rĩ ũkona aca rĩu hakinyire handũ niĩ nditrustaga mũndũ na ndiye ngwĩciria ndiye thikagĩrĩria nyĩmbo cia secular aca secular aca ndiĩ ndaine no nĩ ndĩciendete nĩ thikagĩrĩria tondũ na niĩ tũgĩceraga na aini a secular hena rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ akondĩrate ndika rwĩtagwo vuvuzela rwĩmbo rwa the late John Dimathia rwĩmbo rwĩtagwo vuvuzela rũkorwo rukiuga atĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩra ũrĩa mũtumia wakwa behaviaga nĩ tũtarĩ nĩ warũmenya nĩ ndũiguaga no ndiũĩ ũngĩra kĩoro-inĩ rauga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waheo ndeto ciaku ciarĩtio handũ ũkarigwo kana nĩwe kana nĩ gũcenjania ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũrĩ photocopy ya Njeremano ũngĩ we ũtoĩ kana rĩngĩ nĩ kũrĩ photocopy ya James Miles ũcio ũrarĩrio na kũu tondũ na iria iraheanwo we ndũciũĩ no maraheana ciaku nginya nawe ũkoria atĩrĩrĩ mwari ũhoro wa Njeremano niĩ kana kwĩna Njeremano ũngĩ mũciare na kũu ndĩrenda tũkorwo tũkĩhomoka tũinĩre nĩ gũtũinĩre rĩu aratahinga exactly yes Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Gutereba mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ nĩ ũndũ wa mũthingi na wa bata mũno wonjoria-inĩ. Biacara nĩ ĩhĩtũkagĩra ikĩro-inĩ nyingĩ na kwoguo nĩ ũrabatara ũcamba na matanya mega njĩra-inĩ yaku ya wonjoria. Mũruna wa mani ũrĩa werutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV.
Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Ciugo ciao ndugacikuwe na ũritũ. Rĩu nĩkĩ ũrarĩra? Kaĩ ũtanaigua maũndũ marĩa mekũnjĩraga? Mũndũ wothe no arĩre. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.